nigetha arikania namo imwe kwa imwe tuingire mahoya-ini njitagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro na gutangire uguo ingire gukwira mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM ona mburoka irĩte Inoro noyo ĩracinamu. Inoro FM Inoro Miaraho. Ikari itura ria Kahawa West mwena wa Roysambu guku mucii munene kwagithio thayo ni batoni cia ekinaĩ andu aria mari wathe kuria kihumbu-ini Gatanga Murang'a kuria thirikari marumbuiye ta Kenya aria angi na ciiko cia anake kunyamario kimwiri ni cieheriirie na njira nene matura-ini maingi ma kuria mwena wa gicua-ini. Wameshika ng'ombe yetu bado iko kwa kirashi sahi, na sisi tuko na miaka mingi sana tukiishi huko. Tulijaribu leo kwenda kufungua hiyo ng'ombe, tukaambiwa ile kitu mtafanya mwende hiyo kotini iwafungulie hiyo ng'ombe. Kumenya mathina mandu aria twina mawathe. Uhoro wa ma kurigana na uria bururi urituhite ati mundu wina mawathe angiaga kiande gia kuririra. Ni ma mundu cio no ararire. Tucaragia rata gwa kinya dia thiguku tugire andu amena mawathe matikariganagire na to disability ti inability. It was injustice todo nginya ni maramohete moko na maguru ona kaba mangeraire no mareke matigane nake. Ni njohi yito haha 2 weeks old tuli open on 20th turakoretwo hindi twa stock mayete iria cia gorogoro. Ngatho cia mwanya ni guthie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi no Tana. Inoro FM aya ni mohoro maitu ma ithaa riri ria thaa 7 njitagwo Muhia wa Maina. Turambiriria guku mucii munene kuria ikari itura ria Kahawa West gicigo-ini mbuge kia Roysambu magomeirwo ni hahu kumana na kweheriria gwa ciiko cia wikinaĩ ngero ya ica ikuhi ni ria ratungirio murangiri umwe wa utuku uria rakorirwo oragitwo na njira ya unyamu ni andu matari marakurikana. Aikari maroiga ngero ici ikoretwo igitabanio ni batoni ya ekinaĩ maroima matura-ini mangi na ria maratua matuka na nginyagia kuhithukira andu mari mĩciĩ-inĩ. Sam Njogona ni acerete mwena ucio na agaturehera uhoro uyu. Ciiko cia uhaguku wa ugitiri mwena wa Kahawa West gicigo-ini kia Roysambu ithiete na mbere na kweheriria undu uria utigite muingi mwena uyu ugitara hathara. Around that car wash, especially those boys when wako hapo car wash, most of them they are criminals because every time mtu akipita hapo na simu nasikianga amenyang'anya. Most ukiangalia watu wa bodaboda ambao wanatoka kutoka Dandora, Ruma, Majengo na kujoku wizi. So ukiangalia hata mimi mtu wa car wash pia hata sisi wenyewe tunafanywa mambo ambayo hayaeleweki. So sisi hatuna peace. Muthi wa gatatu kiumia giki murangiri umwe ni akorirwo oragitwo na njira ya gutemangwo na nduka iria arangagira ya wendia wa inyuo igatuo na indo cia makiri ma mbeca ikaiywo. Sara Wanjiku ni muhuri biacara mwena uyu. It was injustice todo nginya ni maramohete moko na maguru ona kaba mangeraire no mareke matigane nake. No security haha ni njuru muno. Ni njohi yito haha 2 weeks old tuli open on 20th turakoretwo hindi twa stock mayete iria cia gorogoro. Ona wagi wa thitima kwa ihinda ria thiku kiheri kumana na guthuka kwa mutambo wa transformer mwena uyu gukigwetwo ari gitumi kingi giakiriirie ciiko cia uhaguku wa ugitiri uyu. But security here is terribly bad. Hiyo transformer imekuwa ikiharibika. So watu wa Kenya Power walikuja wakang'oa, then wakaenda wakaitengeneza. Sio ni kutengeneza, wakitengeneza then they came back again. Steam ikakuja once ikapotea tena completely. The Kenya Power they have to respond whenever they are told black out because now this police is angeto. Even security za watoto wa mama, hata wa mama kama hakuna stima they have to get a security to escort them. Because behind here so it's like a slum. Kutoka nikuja hapa 2019 up to date hii along this bypass inakuanga na wizi throughout. Since
since 8 to 6 in the morning. Riu muingi wa matura maya ukiorota honge cia ugitiri ni kugonderera gwacio wira-ini makenda miriungo kuhuragwo mathaa-ini mari mothe makiria riri mambura ma thiguku macuniirie na riria maugite ciiko ta ici ciehagiriria na njira nene mwena uyu. Hii kitu ya kwanza kufanywa hii ilianza kutoka kitambo sana, kutoka Sambaya huko chini wamama kuliwa Kamae na pia Reri, huko hakuna security ya kutosha. Security haha improve ta iyo toikarite haha mutumia akigera haria akiyo thimu toigwire tuombu wa haha hena a lot of insecurity tugihoya security we tightened. Handu-ini ha Inoro FM kuma Kahawa West Roysambu guku Nairobi nie njitagwo Sam Njuguna. Tukiuma muciĩ wa Nairobi tuthie kuria mwena wa Mombatha mai-ini kuria ngero cia ciana cia anake kunyamario kimwiri ciongererekete na njira nene matura-ini maingi ma kuria gicua-ini kuringana na ateteri ihoto cia muingi kaunti-ini ya Kwale. Maraiga mutugo cio ndwagirirwo kunirwo maitho ringi ni honge cia ugitiri maheanite ndumiriri ino riri Kenya ithiete na mbere kunyitanira na mabururi maria mangi thi yothe kuhurana na ngero cia unyamarania. Mwandiki kuria gicua-ini ni Francis Madi. Ciiko cia andu kunyitwo kia hinya kaunti-ini ya Kwale ithiete na mbere na kuongerereka. Uhoro uyu uheanitwo hindi ya mirurungano ya thiku 16 cia gutetera ihoto cia umundu. Ateteri ihoto cia umundu makiuga riu mwana wa kahii athiete na mbere na kuhahamwo. Tunasema kwamba si kina dada na mama peke yake ambao kwamba anapata dhulma, lakini pia kuna wanaume ambao kwamba anapata dhulma. Cases za sodomy, vijana kubakwa kwa nyuma maumbile yao pia zimeanza kukithiri hapa Kwale County na tuseme mtandao mzima wa Coast Region. Ni jambo la kusikitisha sana kwa sababu sodomy sodomy imekuwa ya juu sana. Jambo ambalo sana sijui kama government kwa sasa wameanza kuitilia maanani, lakini ni jambo ambalo limekuwa likizungumziwa. Oho mathiete na mbere na kuga ciiko ici ni ciongererekete muno makiria ona mawabici-ini ngurani guku bururi-ini, especially kwa sababu unapata yule ambaye anakudhulumu ni mtu ambaye anataka kukupatia kazi kwa mfano, ama mtu ambaye akona authority from you, ndio maana anakudhulumu. So tumeona hizo ni mambo ambayo yamekuwa ya juu sana. Marathie na mbere na kuga ni nginya andu makorwo magithomithio iguru rigie ciiko ici. Tunatembea kuhamasisha jamii kuhusu masuala mazima dhulma za kijinsia, ambapo ukiangalia hapo nyuma wanawake wamekuwa kandamizwa kwa miaka mingi, lakini sasa hivi kupitia pia mashirika ambao wamekuwa kitu-support kama Peace Tree Network, tumekuwa nao Kenya Human Rights Commission, Samba Sports ambao wamekuwa kitu-support katika siku kama hizi, na ndio ni nafasi pekee ambapo utahamasisha jamii na itaelewa umuhimu wa haki na kwa nini dhulma za kijinsia hapo nyuma zimekuwa zikikithiri, na pia kuambia jamii kwamba wasinyamaze, in case of anything wajitokeze na waongee, mashirika hapa kusaidia na haki zipo na zitapatikana. Ateteri ihoto cia umundu guku bururi-ini makoretwo magithie na mbere na mambura ma thiku 16 cia gutetera ihoto cia umundu. Kwa hivyo tunakemea dhulma za aina yoyote. Kama ni mtoto haendi shule kwa sababu ya jinsia yake, kama ni mtoto apewe nafasi ya kazi kwa sababu ya jinsia yake, kama kuna mtoto ananyimwa freedom fulani kwa sababu ya jinsia yake. Andu-ini ha Inoro FM kuma guku gicua-ini kaunti ya Mombatha njitagwo Francis Madi. Muciĩ wa Tuginotana. Twerekere Laikipia kuria arĩithia a mahiũ marũrũnganĩte magĩtetia kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa ADC wa Mutara. Moigĩte nĩ maracinĩirwo ithũnũ iria maraikaraga maracinĩirwo ithũnũ iria maraikaraga nĩ arũgamĩrĩria mũgũnda ũcio wa eka 13,000. Ningĩ nĩ makomithĩtie gũtahwo kwa ndũũru ciao cia mahiũ, makiuga marahithũkĩirwo ona kũrĩ na watho wa igoti-inĩ ũmetĩkĩrĩtie kũrĩithia mũgũnda-inĩ ũcio. Gĩthui wa Wairimũ nĩ arathiĩ na mbere kũrũmanĩrĩra na ngucanio ĩyo. Arĩithia aya maugĩte kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mahobanĩirio ũtukũ nĩ maobitha a borithi magĩcinĩrwo ithũnũ iria makĩte gũkũ cia kũragĩra mahiũ mao, na rĩu no hathara maratara. Walichoma hata watoto ya mbuzi kwa boma, walichoma kila kitu ya watoto, kila kitu ilikuwa imeshemeka. Wameshika ng'ombe yetu bado iko kwa kirasha saa hii, na sisi tuko na miaka mingi sana tukiishi huko. Tulijaribu leo kwenda kufungua hiyo ng'ombe, tukaambiwa ile kitu mtafanya mwende hiyo kotini iwafungulie hiyo ng'ombe. Bado tulikuwa tunakubaliana ya kwamba tutakaa hapa na tujenge nyumba ambaye itatuzuia kwa mvua, sio nyumba permanent, nyumba ambaye itatuzuia tu kwa mvua, ambaye hiyo ni karatasi
alafu tuweze maugite makiria ma ng'ombe 800 iri na maofitha a borithi na nicio marurunganite makienda gucokerio. Amechoma hapa jana akafuruka ng'ombe zetu, hata ng'ombe zetu siko kichaka huko na amefungia zingine. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe gari yangu amezuiliwa saa hii hapo nyuma. Hii shamba ni ilikuwa ya eka 63 na saa hii ile amebaki ni 13,000. Hii 50 ameenda wapi? Sasa tukasema kwa sababu sisi ni watu ya jirani ya EDC, tukasema hata sisi tunataka kidogo tupewe hata sisi tulisi. Matuko ya mao maumanite na gukorwo ati ni makoretwo makiriha kurithia mugunda-ini uyu na riu mararutururwo ihinda riao ritakinyite. Na hiyo court order inasema mpaka Januari tarehe 19 tiposa sasa waamue. Sasa hasara ile tumepata ni hasara kubwa sana, kwa sababu ni sisi ni watu ambao si ati ilikuwa bana ajulikana hata na serikali tuko hapa. Na ukiona hii watu walianza kukomboa watu kutoka mbali, siko watu serikali Lumuruti. Kwa nini achaenda Lumuruti? Makaire honge ciothe cia thirikari kumateithia gucokerio mahiu mao na mareko mareithie runyanjara-ini ruru nginya cira uthikiririo no tuo. Akakuja akaanza kutushomea vitu na akasema hiyo court order ni karatasi. So tunataka kujua kwani huyu anatumia sheria gani ili aweze kusema hiyo court order ni karatasi. Tunataka kusema hasa Kenya wachue ni nini tumeapaktiwa hapa ATC na hii ni shamba ya serikali. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Tuthie Murang'a kuria andu aria makoragwo na wathe marathio na mbere kuhinyiriria thirikari marumbuie na njira ya mwanya ota a Kenya aria angi marutite ritana riri kuria itura-ini ria Kihumbu-ini gicigo-ini gia Gatanga hindi ya kwamukira uteithio kuma kuri mubunge mwamure Sabina Wanjiru wa Chege. Mwandikitwo muhuro wa kaunti ya Murang'a ni Joseph Wachira. Makiria ma miaka 15 mihituku nirio unduire uyu wa kuririkanaga aria me mawathe wodi-ini ya Kihumbu-ini Gatanga Murang'a wekirirwo thing'a thutha wa gikuo kia mundu wetagwo Maiko uria wari wathe na aturaga rumbuyagia aria me mawathe take. Na kwa miaka igana ona riu mubunge mwamure Sabina Chege akoretwo akinyitanira nao guku Kihumbu-ini, mwaka uyu akinyitanira nao kiharo-ini gia thukuru wa Gateiguru kuria matugitwo na indo ta mikondoro, miringiti o hamwe na thiguku. Mo kuri makiria ma andu 500 aria mo maristini no ngira gukugina andu makiria ma 1,000. Koguo tucaragia rata gwa kinya hindi ya thiguku tukiutogira andu amena mathe matikariganagire na to disability tio inability. Haha ritana rigia ikio ria kwaga kuhithirira aria me mawathe. Ona tungikorwo twina maundu maritu miciini itu, ona tungikorwo ni turaigwa ni tunyihanyiheirwo andu aitu, reke twirage Ngai hingo ciothe ni wega. Koguo andu aitu aria mena challenges kana aria mena ciana cina mawathe, rekei tutige kuhitha ciana citu, rekei twirage Ngai ni wega. Mundu wothe uciaritwo ena mawathe tiwe wecagurire uciarwo guo. Ngai ena gitumi kiega kyogo mundu yende na akenere uguo Ngai amumbire. Na andu aria mena wathe aciari na atumia mutikahithe ciana cianyu, marehei nigetha mamenyeke na nigetha bururi wonero kuhota kuma support na thirikari ma support. Na wale marathimitwo makiurio kugayana na aria matari hindi ino ya mambura ma thiguku. Kumenya mathina ma andu aria twina mawathe uhoro wa ma kuringana na uria bururi urituhite ati mundu wina mawathe angiaga kiande gia kuririra ni ma mundu cio no ararire na ngirarira tondu manakihota gutire na irio uchumi we iguru muno. Apili yakwa kuri Kenya ihinda riri ya thiguku kwina mahinda ni maritu. Ungikorwo ina mituiri hindi ya Christmas umwe he neighbor yaku ngoro ndari ona ningi ukiruga cabaci nyingi no mugaire tuigana ona. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Kihumbu-ini Gatanga muhuro wa kaunti ya Murang'a njitagwo Joseph Wachira. Niguo menye uria kurahanika ndagika o yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle litu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muhia wa Maina. Tuthie kuria mwena wa Kirinyaga riu na muthikabu wa kanitha wa Ngirikani Diocese ya Kirinyaga Joseph Karemi wa Kibochwa ni uritie etikia kurumia witikio wao na kinyi Kibochwa. Araiga matuko-ini maica ikuhi ni gukoretwo na Kristiano amwe makoretwo magitukania na maundu mathi tonyui wa njohi na ciiko cia umaramaria. Heanite ndumiriri ino ari kanitha-ini wa ACK St Thomas kuria kirogo ya hindi ya kwamurwo kwa ateithiriria a atungatiri. Maundu maria Ukristiano ratwira twike ni tumarumirire mo
na ukristiano kwĩ maũndũ tugaga nĩ mebia na tũkuga nĩ tũtigane namo ta kũhikia atumia merĩ. Rĩu akorwo mũkristiano mũndũ mũrũme ũmenye nĩ mũthuri ũmwe na mũtumia ũmwe nginya gĩkuũ gĩkamatigithania. Rĩu oigua na kũgũkĩrwo atĩ mũndũ mũrũme no ombane na kũu nja ona no abikie mũtumia ũngĩ ũmenye rĩu ũcio ti ũkristiano. Warĩ mũgĩkũyũ no warutirwo ũgĩkũyũ-inĩ ũgĩtuo mũkristiano. Rĩu tuĩka mũgĩkũyũ mũkristiano. Ũkristiano tugaga nĩ twatiganire na njobi. Njobi ĩyo ya kũnyua kũrĩo. Rĩu wacoka gũthiĩ kũndũ igwe nĩ tũkũrathimwo na njobi. Rĩu ũmenye nĩ gũcokio tũracokio kũrĩa tũumire. Tigana ngĩkorirwo nĩ ĩno ya kĩathĩ na tũkundaga o kanini tũkĩririkana gũkua na kũriũka kwa Jesu Kristo. Ĩyo ĩngĩ yana kũu nja rĩu ĩyo tigana nayo. Twĩtĩkĩre gũtuĩka Kristiano for life tondũ ũguo nĩguo Mwathani atwĩkire. Nao etĩkia thĩinĩ wa kanitha ũcio magĩtongorio nĩ Stephen Wachira maroria aciari mamenyere ciana ciao itigekore ũgwati-inĩ hĩndĩ ĩno irĩ rũtha rũraya rwa mweri ũyũ wa Dithemba. Gũkũ nĩ ACK St Thomas Cathedral kũrĩa tũmana igongona inene mũno rĩa kwamũra marĩrinda na leaders nĩ andũ arĩa mateithagĩrĩria atungatĩri thĩinĩ wa local churches gũkorwo magĩkinyanĩria ũtungata wa mwanya, na nĩ twakĩona andũ aingĩ arĩa makĩamũrwo mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ ũrĩa wa mwanya no tũngĩenda kwĩra aciari aingĩ nĩ ihinda rĩrĩ cukuru cihingĩtwo. Ũhoro wĩgiĩ kũmenyerera ciana ciao nĩ wega mũno ũtuĩragie mwana waku kũrĩa arathi ũkamenya nũ maracera nake, tondũ andũ aingĩ nĩ marekagĩrĩria ciana ciao na rĩmwe nĩ tũrarora ciana tũkona ta ciĩ ng'ima, ta ciĩhotete gwĩtwara, ta ciĩhotete kwĩyatha, tondũ rĩngĩ nĩ ciagĩa kaũgĩ kanini. No uma nĩ atĩ ciana citũ cing'etheirwo nĩ mogwati maingĩ mũno marĩa mena gũkũ nja, ũnyui wa ndawa cia kũrebia, ũhoro wa airĩtu kũnyitwo kĩa hinya, maũndũ ta mau mothe mekuo na andũ aingĩ no maingĩrio thĩinĩ wa mĩtego ĩyo. Koguo ũndũ ũrĩa tũngĩenda kũria aciari nĩ mamenye arata arĩa maratwarana ciana ciao, nao ene mamonitage mĩthiĩre yao o harĩa hothe mwana arathi, na ũhoro ũcio wa gũtũma makoragwo makĩ-engage. No gũkorwo kwĩna maũndũ ma kanitha, no gũkorwo kwĩna seminars, no gũkorwo kwĩna kũndũ kwĩna tuitions. Ja bũrũri President wa Russia Vladimir Putin nĩ amũkĩrĩtwo na njĩra ya gĩtĩo icera-inĩ rĩake rĩa gĩthirikari bũrũri-inĩ wa kĩhĩndĩ wa India. Putin arakinyire mũciĩ mũnene wa Delhi hwaĩ na thutha-inĩ maroka kũgĩa na mĩario ya keheri-inĩ na Prime Minister wa bũrũri ũcio Narendra Modi. Mũtongoria ũcio nĩ arathũkĩirio mĩcinga 21 rĩera-inĩ thutha wa kũnyitwo ũgeni nĩ Modi. Mũcemanio gatagatĩ ka atongoria acio hanĩkire thutha wa Amerika kũgathĩka igoti rĩa nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 25 harĩ igana harĩ indo iria ciraingĩrio Amerika kuma India nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio gũkorwo ũkĩgũra maguta kuma Russia. Riboti yo ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 7 mũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 8. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuhe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe.
Hihi ni withiranetie kumenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Kimenyithia kũrĩ mafundi othe, contractors na agents a Murang'a, Keno na matũra marĩa marigicĩirie. Heritage Mabati Mills nĩ marakũnyita ũgeni gĩthomo kana training ya mafundi othe ĩrĩa ĩgakorwo Golden Palm Breeze Hotel, Keno, Murang'a County. Nĩ mũthenya wa Jumaa tarĩki 28 mweri ũyũ wa 11 kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Nĩ ũgoka ũthome maũndũ merũ, ũmenyithio ciĩgiĩ mabati maitũ marĩa nĩ magĩkĩro kĩa igũrũ na ũhokorwo na mweke wa kũmenyana na mafundi angĩ. Na to ũguo tu, nĩ ũkaheo certificate ya gĩthomo gĩkĩ, irio na gĩa kũnyua na o mũndũ ainũkie iheo. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709368000. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo crisis, na mũno makĩria ĩrĩa ĩtagwo midlife crisis. Ĩyo nĩ thĩnagia andũ aingĩ mũno, nayo nĩwe ĩtũmaga wone maũndũ marĩa ũreka nĩ ũrerwo matiraringana na mĩaka yaku. Wahota kuona mũndũ agĩthiĩ agĩtanukaga thwiti na bara, agakorwo areka ũndũ mũgarũ mũno na ũrĩa andũ mangĩtanya, kana ekĩrĩte earphones matũ, ũndũ ũcio ũkaregana na mĩaka yake. Ũtheru na ũthaka nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩra. Watongoririe Musa no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime ndagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro. Na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro. Hihi nĩ wĩthĩranĩtie kũmenya ciĩgiĩ ceceni ya Inoro FM? Mahinda-inĩ maya ma Christmas, Inoro FM nĩ tũkũreheire changamkia Chrissy promotion. Nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩhotanĩra mbeca baribari wona waihũria ciũria hũthũ makĩria. Kwĩna ciringi 10,000 harĩ o tabarĩra citũ ciothe kuma rũcinĩ o nginyagia tabarĩra cia ũtukũ. No ũndũ ũrĩa mwega makĩria nĩ atĩ tabarĩra-inĩ ya Hagaria kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 100,000 cia kwĩhotanĩrwo. Nĩguo tuĩke mũhotani, hũra *236*2# wĩihũrie ciũria no tuĩke mũhotani. Ciũthi ino igũkuĩre meciria, thaka na wĩigĩrĩrĩki. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Nĩgĩtĩkĩrie na gĩkahĩtũkio nĩ BCLB license number 0000297. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai, mũturi wa mũirũ. Wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩra. Na wamũkĩre ngeithi cia wendo wa Mwathani ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Mwathani agocwo, ũkĩrĩ mwega, kwerwo atĩ ndĩ mwega, ndirĩ na kaũru, nĩ honokete. Jesu nĩ Mwathani, ndĩgũkara tona nguĩte thayũ na umithio wa wĩtĩkio no ngwete, na ndoka nĩgetha tũingĩre kanitha-inĩ wa kũrikĩria, na ngĩhoka Mwathani no akũmenyereire, no akũrĩithĩtie, akũgitĩra na agakũrangĩra. Ona ni no amenyereire, ndĩramũgatha na ngamwambararia ũhoro wa kũmwĩhoka rũgendo-inĩ, kũhera na kũmũcũthĩrĩria
ona kumwerekereria maundu-ini mari mothe. Ari thaa 7 na ndagika 27 ni ihinda ringi na mweke ungi tukuingira mahoya-ini. Umuthi ni Friday, tuthaithe Ngai tumwite tumuria turirikane tukiingira weekend ya mbere ya December. Matuku ni nguririri tukiruga kiumia kiria kingi ni hindi ya nginya Jamhuri ndi mweri 12 kiu kingi na kio githire kiu kingi Christmas idojo tukue dakas na tukiruga kiu kingi na kio mwisho wa story mwisho wa mwaka wa 2025 na gatagata-ini ka macio mothe Ngai ni akoretwo ari mwihokeku. Ikia request yaku ya mahoya kugera SMS ya 22989 kuria kwa X ni @inorokia ikanat muturu wa Muiro, kuria kwa Facebook ni page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai muturu wa Muiro blessed and favored, ona to uo ningi ona kuria kwa YouTube turio live ona silent listener na nitukuhoya Ngai na tumwitikie na nguririkanie changamkia Christine ukite mahinda maya mathiguku na nigetha tukuige mutaratara-ini fathani ukorwo Inoro wega no rathie thimu-ini yaku kahinya *236 *2# *236 ukarumira makinya mario gutaririo kwina 10,000 ona to uo 50,000 500 rucio Saturday Sunday niko kana 100 na changamkia na Christine kagithakwo ni mutakitie miaka 18 no rikana cio thina igukwira mecirio thake na uigirereki na changamkia na Christine hetukie nega telefone BCLB license number 0000297 na tugithia na mbere ni tondu ni holiday ri nduririkane ati view travel meha maragubangira thabari wega makakuiga wega ukamera kuri urenda guthie makarora maundu maku muno makiria ona to uguo ni ati riu kumahurira thimu kugerera 0703 254 254 marore maundu maku makubangire wega mabange uria uguikara na uria maundu meguikara we matigirire ni wakinya kuri urathie riu uhoro wana kinya hauri nikio turaiga view travel moments that matter, memories that last. Mathaa mathire reke ngwire akiri thaa 7 na ndagika 29 ni na thamari nyingi riu turathie na wingu hatire kuyoha na jamu hatire kuyoha ringi riu twahuthira wingu ni gutwarwo kuri urenda ugatigirira ni wakinya kuri urathie kuria kwa wingu ni kuhutho muno makiria ni tondu rathie Play Store kana App Store ka download app ya wingu kana ota uguo ningi ugathie haria thimu-ini yaku ha SMS ukarika kiugo wingu ugatuma kuri 20425 na nikio ithuothe turoiga wingu let's go maundu magakorwo mari mega muno makiria tugithie na mbere wega. Karibu sana riu tutwarane wega tuigue rwimbo rwa gututongoria tuigue maundu uria meguikara tuigue uria guguthie na uria maundu megukinyanira wega. Oh yes, one haha ro original rwainetwo ni mutungatiri wa kanitha wa Kianglikana John Ndongo. Jehova ni atugagiria ari aothe menyihagia rwatagwo Moridekai mitambo-ini ya Inoro FM. Riu Steve Rogers and the Highway Band magaturigithiria rwimbo Moridekai taigwe. Oh yes. Shesheni hakuwe nawe Ekwari mondo mwe Pululine afalicia Aletoale mondo sia Etago moli de kai Ekwari mondo mwe Pululine afalicia Aletoale mondo sia Etago moli de kai
matua athamaki. Ekole mundo mwe fololine wafalicia letale mundo sia etago moli de kai. Ekole mundo mwe fololine wafalicia letale mundo sia etago moli de kai. Tempa de atogeria aleone menyegia akamata no kongoine akamatua adamaki. Tempa de atogeria aleone menyegia akamata no kongoine akamatua adamaki. Tempa de atogeria aleone menyegia akamata no kongoine akamatua adamaki. Jehova nĩ atũgagĩria rĩothe menyihagia, akamaruta rũkũngũ-inĩ, akamoya akamambararia, makarĩanagĩra na nene. Mwathani arotũteithia kwĩnyihagia mũtũrĩre-inĩ ũyũ, nĩ tondũ arĩa othe menyihagia Mwathani nĩ amambaragia, nĩ amanenehagia, nĩ amokagĩra, nĩ amonekanagĩra, nĩ amaheaga gwĩtĩkĩrĩka. Rĩĩtwa rĩa Mwathani Ngai witũ rĩgocwo rĩkumio na rĩambarario. Ngai witũ haleluya. Ngumo na ũgoci icokerere Mwathani. Gũkũ nĩ kwa Inoro, kanitha nĩ wa kũrikĩria, njĩtagwo Bwana wa Inoro, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani. Ndĩrona harĩa hothe ũrĩ mũrũ na mwarĩ ndĩrakuona, tũgĩgĩthiĩ wega na mbere na Ngai akũrathime. Na kũrĩa gwa Changamkia Chris, mbeca ciaku ciakuo cia thigũkũ ũrahihinya thimũ-inĩ yaku *236 *2# *236 *2# ũkarũmĩrĩra makinya ũgacokia ciũria ikoniĩ Inoro, ũgeterera 10,000 2,500 rũciũ Saturday rũcinĩ, Sunday 100,000, na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno nĩ *236 *2# na Changamkia nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000297. Muciĩ wa Tũgino. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega gũkuhĩrĩria Mwathani na kũhoya Mwathani mahinda marĩ mothe, ona gũtoranĩrio mũno makĩria. Na wenda gũtoria na gũthaitha Ngai nĩ kũmũhoya na kũmwarĩria na kũrĩkanĩra nake. Ona ningĩ ũhoro wa kwĩitũrũra na kwĩrekereria na kũrĩ we. Wenda gũtobora, wenda gũtorania, no mũhaka wĩrekererie kwĩ Mwathani. Wĩrekererie na uge wendi wa Ngai ũhingage mũtũrĩre-inĩ waku, o ta thĩinĩ wa Luka 22 mũhari wa 42 atĩ wendi waku Mwathani ũrohinga, na wendi wa Mwathani wahinga nĩ tũtoranagia. Ona twerekereria kwĩ Mwathani, Ngai nĩ okaga na akoya ithenya mĩtũrĩre-inĩ itũ akamĩcenjia.
ona ningĩ agoka agatũhingũra mĩrango ya ũtorania na mĩrango ya mwĩtĩo ĩkahingwo tukambarario na gũkagĩra. Nĩ kwĩra Mwathani ndakũrekereria maũndũ makwa mothe, mĩbango yakwa, mũciĩ wakwa, wĩra wakwa, biacara yakwa, mũtũrĩre wakwa na mwĩkĩre wakwa wa maũndũ, na wendi wakwa ũrohinga mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũndũ wa kerĩ wa gũtorania nĩ kwaga kũgũagũa, nĩ persistence, nĩ kũgiginyana, nĩ kũrĩa mũri hau, na nĩ harĩa ũririkane thĩinĩ wa mathayo 7 mũhari wa 7 hoyai nĩ mũkũheo. Rĩu mwahoya mwakũheo rĩ, mũcoke mũmathe nĩ mũkuona, mũkĩrĩkia ũguo mũringaringe mĩrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo nĩ Mwathani. Nĩ tondũ twaga kũgũagũa nĩ twĩkĩragwo hinya, nĩ tũgĩaga hinya wĩtĩkio-inĩ, ona tũkahota kwĩgwĩra maũndũ marĩa tũrenda, ona nganja igathira twerekereria kwĩ Mwathani, nĩ tondũ Ngai twamũhoya twamũririkania nĩ okaga na agatũkĩra na agatũtoranĩria. Nĩ kwĩra Mwathani ona rĩu Mwathani ndigũtiga gũkũhoya nginya ciĩranĩro ciaku hinge mũtũrĩre-inĩ wakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũndũ wa gatatũ nĩ ũhoro wĩgiĩ gũikara ta ũrĩa kiugo kĩa Mwathani kiugaga, ta wendi wa Ngai ũhinge. Kiugo kĩa Mwathani naguo ũrĩa kiugaga nĩ tondũ Mwathani atwĩraga thĩinĩ wa Johana 15 mũhari wa 7, mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa ciaikara thĩinĩ wanyu rĩ, hoyagai ũndũ o ũrĩa mũkwenda na nĩ mũgeka ũguo. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, rekei tũtũre na tũikarage we align with the word of God, tukorwo na manatitherwo tũgĩtorania nĩgetha tũhingũrĩrwo mĩrango na ndirisha, ona irathimo tũhingũrĩrwo arĩ na arĩ ithe witũ, ona tũngĩhoya Ngai agatũigua. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, twerekererie meciria maitũ, mĩtũrĩre itũ, mĩkĩre-inĩ itũ ya maũndũ na mawĩra maitũ moko-inĩ ma Mwathani. Tũmwĩre tu Mwathani Ngai mĩaraho ĩno ya ũmũthĩ, tũmwĩre wendi waku ũrohinga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, tũhoe Ngai twethe, tũmathe na tũringaringe atũhingũrĩre, na tũreke Ngai aingĩhe thĩinĩ witũ, nake Ngai twaturia maru agatũigua na agatuonekanĩra December ĩno na tũgĩtũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Ameni. Reke rĩu harĩa hothe ũrĩ tũhoe, njoke nĩ ngũrĩkĩrĩria kũhoya na arĩa mekwenda kũhonoka mĩaraho ya ũmũthĩ. Nĩ tũgũgũtĩĩa, nĩ tũkũgoca, nĩ tũgũkumia Ngai, nĩ gũtwenda, gũtũririkana, gũtũiguĩra tha, gũtũmenyerera, gũtuonekanĩra ona gũtũrũmbũiya. Nĩ tũkũnyiha na tũkireki na tũtumbetheke mbere ya gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai. Tũherete mehia na mahĩtia maitũ na tũgũthaithia tũthambie na thakame ya gatũrũme, na tũgũthaithia wĩtĩkĩre gũtuohera na gũtũrekera Mwathani, na tũgũthaithia atĩ Mwathani ona igongona rĩ na mahoya maya maũkinyĩre na mũtararĩko ũrĩa mwega. Ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra gũtũigua, ĩtĩkĩra gũtũririkana Ngai. Igua igongona rĩrĩa mahoya maitũ na wĩtĩkĩre gũtũthikĩrĩria wĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani kĩu kĩiyũrĩte ũthingu. Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mũigua tha na mũtugi, ĩtĩkĩra gũtũtoranĩria, ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra, ĩtĩkĩra gũtũtongoria, ĩtĩkĩra Mwathani gũka tu, ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma ndungata ici ciaku, athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana na ciana cia ngenge, arĩa akũrũ, arĩa agima, arĩa ethĩ, arĩa anini na ciana cia ngenge. Ĩtĩkĩra mathaithana maya na mahoya maya makinye na kũrĩ we Mwathani. Thengio nĩ kuona atĩ nĩ tuonete mweri wa Dithemba, thengio nĩ kuona atĩ tũrete wikendi ya mbere ya Dithemba. Thengio Mwathani marĩa twĩkĩire na marĩa gũtwĩkĩra na marĩa ũgatwĩkĩra, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twerũhĩrie ciĩranĩro, twerũhĩrie mwĩhoko, twerũhĩrie hinya Mwathani, tũteithie tũhote gũtoria. Maũndũ nĩ maingĩ matũkoraga na matũkorete Mwathani, no nĩ tũkwĩhoka mũno Mwathani Ngai. Ũtũhotithio ta ũrĩa Filipi 4:13 yugaga atĩ nĩ hotaga gwĩka maũndũ mothe, na ũndũ wake ũcio ũhoyaga hinya Mwathani. Tũhotithie Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ wega nĩ tũgũgũthaitha tũgũcokeria ngatho nĩ kũrĩa kũroira mbura Mwathani, ona kũrĩ ũguo kwĩna kũndũ gũtoirĩte mbura nĩtũmĩetereire Mwathani. Arĩmi nĩ mahandĩte, angĩ makaharĩria mĩgũnda, irio igakũra, imwe igakũra, imwe nĩ ihanĩte Mwathani Ngai ta ikũhoha na ingĩ ikoma Mwathani. Ona Mwathani nĩ tũgũthaitha wĩtĩkĩre gũturĩria mbura, ĩtĩkĩra gũturĩria mbura Mwathani, ĩtũgune Mwathani, narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio Mwathani. Mwathani nĩ wega Ngai tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi. Ikũrũkia thayũ wa mĩciĩ, ririkana athuri, atumia, anake na airĩtu na ciana. Mwathani, ririkana mĩciĩ ĩrĩa ĩrũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria, ririkana bamĩrĩ ĩrũgamĩirwo kanitha-inĩ ũyũ wa kũrikĩria, ciũkĩre na njĩra ya magegania na rĩũka rĩa magegania Mwathani. Ũrehe wendo, ũiguano, gĩtĩo, gũthikanĩrĩria, kwaga kũhutatanĩra, kwaga kũrĩanĩra ng'ũrũ. Mwathani Ngai, ũrehe ũiguano, ũrehe ũgacĩru, rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario. Thengio nĩ kũrĩ ũheanĩte ciana Mwathani, irokũra ikĩendagwo nĩwe, ikĩũhĩgaga ikĩnenehaga Mwathani Ngai, ona igĩgwĩtigagĩra mũno na ikĩmenyaga ũrĩa wendaga Mwathani, igĩtũraga ta ũrĩa wendaga
mendaga kwina atumia angi aritwo mwathani ndamahoera kuohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu matũũre na ciana itũũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu kwina singles ũromaririkana na ũromonekane rũgendo-inĩ rũu kwina angĩ marorete kwambĩrĩria mĩciĩ maririkane no monekanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatagatĩ-inĩ ka macio mwathani kwina angĩ matarĩ ciana mũheani wa indo ciothe mũtugani mwathani Ngai mwega na mũtugi ũromaririkana ũmarathime na maciaro ma nda ciao narĩo rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario menyerera mwathani ciana citũ mahinda ma mwathani ũkohingĩte mathukuru na hingĩte mathukuru ũmamenyerere ũmonekanĩre mwathani Ngai no marũmbũhie ona ningĩ ũmateithie gũta gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre aciari areri na arutani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mogwati nĩ maingĩ mĩtino nĩ mĩingĩ mwathani meheranie na maũndũ moru ndawa cia kwĩrevia cia kũnyua cia gwĩtheca cia kũigĩrĩra mwathani Ngai ona cia kũnungĩra na cia kwĩhuhĩrĩria nĩ twaregana na roho cio njohi cia ivango maũndũ ma gayism lesbianism na maũndũ marĩa mangĩ nĩ twaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu maninĩre nyota ũyũ na mathĩna maya mwathani ũmehe kĩambĩrĩria kĩerũ kĩrĩgĩrĩro kĩerũ rĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario mwathani Ngai gĩtũrangĩre no tũmenyerere no tũgitĩre mogwati nĩ maingĩ maũndũ nĩ maingĩ makoraga andũ a Ngai mwathani twaria thakame ya gatũrũme ng'endo-inĩ citũ mĩhaka-inĩ ya bũrũri matũũra-inĩ marĩa tũtũũraga mũgarũre aici atunyani ahenani anyitani mĩgwati anyitani kĩa hinya nyamharania akunganĩria wara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ririkana mbirarũ ririkana birithi ririkana arakĩri mwathani mahinda-inĩ maya mathi gũkũ andũ aku nĩ megũthiĩ kũraya na gũkuhe mwathani ndahoya tha cia rũgendo ndahoya makinye thayũ ndahoya kũrĩa marathiĩ makinye na mahũndũke marĩa agima mamenyereire magereire thĩ nyũmũ magereire rĩera-inĩ maĩ-inĩ makĩhũthĩra mĩthikiri mĩgithi makĩhũthĩra nduthi mwathani magĩtwara magĩkuo nĩ ngari cia gũthiĩ gũtindĩkwo gwĩtwara kũhihinywo kũmbũkio kũrĩa marĩgera mwathani twahoya tha cia rũgendo tũkinye na thayũ na tũhũndũke mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu na maitwarithagio nao mamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mũtugi wĩ hinya na wa magegania gĩa kũrĩa gĩa kũnyua gĩa kwĩhumba na ũikaro tũririkane nacio mwathani tũteithie mwathani kũgĩa na mbia nĩgetha twĩgomania mũtũrĩre ũyũ tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo tũrĩhane mwathani Ngai tũgĩe na mbia cia gũtũteithia kwĩgomania mũtũrĩre ona rĩu mahinda-inĩ maya mathi gũkũ ona thukuru igĩcokwo na mabataro marĩa irabatarania ũtũteithie tũgĩe nacio mwathani Ngai ona tũgũtungate na tũrũmbũiye na batehotete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani wĩ mwega na wĩ mũtugi gatagatĩ-inĩ gaitũ kwĩna andũ arwaru amwe me mĩciĩ angĩ me mathibitarĩ angĩ mararigitĩrwo nja wa bũrũri mwathani angĩ me macini-inĩ angĩ me HDU angĩ me wodi mwathani angĩ meteire maumĩra ma ũthuthuria angĩ mwathani nĩ gwĩthikĩrĩria marethikĩrĩria na tondũ Ngai nĩ ũtũhonagia twanarwara ona aya ndaria kiugo kĩa ũhonio harĩa hothe marĩ mamũkĩre ũhonio moe ibarĩ ciao metware thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wĩ Ngai mwega na mũtugiririkana arigitani na arĩa othe manyitaga itemi ũrigitani-inĩ mwathani rĩu Ngai mwega na Ngai mũtugi na Ngai wa magegania tegera kũririkana andũ arĩa matarĩ mawĩra ũromonekania na marogĩa mawĩra arĩa mekĩte interview na arĩa matekĩte arĩa meteire maumĩrĩra mwathani ona mena biacara maririkana no itheremie na igĩe na umithio na marorete kwambĩrĩria kũiga biacara ona arĩa mandĩkĩtwo mawĩra na kwĩyandĩka mwathani othe twamaneana na kũrĩ we na nĩgetha mawĩra magĩre na magĩe umithio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Ngai mwega na Ngai mũtugiririkana arĩa mena macira kĩoto nao maironekana ũrikane amenjera na rũmande mwathani Ngai na thero mwathani Ngai wĩtha na wĩ hinya na wĩ mũtugi tũteithie gũtũũra wega matukũ maya mwathani Ngai mothi wa na mbere wa tekinoronjĩ matukũ maya ma social media kwĩna morutani maingĩ kwĩna mĩario mĩũru njikanĩrio ya mĩario irumi mwathani Ngai andũ kwa kwĩmenyera makĩaria makĩandĩka gũthũkĩrĩria mwathani Ngai gũcinanĩra mbica na maũndũ marĩa mangĩ ng'enda-inĩ nĩ twaregana na roho ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkawĩonanie mwathani Ngai tũteithagie tũgĩtũra tũgĩka maũndũ na tũkiuga mwathani tũririkanage Mathayo 12 mũhari wa 36 ĩrĩa yugaga atĩ nakĩo kiugo gĩothe gĩa tũhũ mũndũ akaria nĩ agacokia ũhoro wakĩo mũthenya wa cira tũteithie mwathani kwĩmenyagĩrĩra tũteithie mwathani kuohaga nĩmĩ citũ tũteithie kũhunjagia thayũ tũteithie kũhunjagia ũrũmwe tũteithie kũhunjagia mwathani Ngai ũgacĩru mwathani tũteithie kũhunjagia maũndũ marĩa mega na magĩrĩire na ũkũhunjagia mũno ũgocwo na ũkumio na ũtĩo na wambarario mwathani honokia arĩa matahonokete na arĩa mahonokete matũũrie kĩhonoko kanitha waku ũririkane na ndungata ciaku tũteithie tũhotithie mwathani Ngai mwathani tũkinyĩrie wega waku tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi maũndũ nĩ maingĩ mekuo mwathani tũgũthaithĩra bũrũri ũyũ witũ wa Kenya ũririkane no wĩke maũndũ mega no ũtongorie no ũthamakĩre no ũtongoria waguo ũgarũre mwathani ungumania mwathani aici ahũthĩri ũru indo cia mũingĩ ũitaki mwathani itano cia mĩgwate na maũndũ mangĩ me magigi ona njikanĩrio
mwaria wa mĩario nĩ twakũhoya Mwathani tondũ wa thirikari nena cia county ona atongoria thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro Mwathani twahoya economy ya bũrũri ũkĩre arahũke na thogora wa mũtũrĩre Mwathani Ngai ũnyihe ũgwethe Mwathani nĩgetha andũ mahote kwĩgomania tũteithie tũririkane tũiguĩre tha tũmenyerere Mwathani Ngai ririkana arĩa othe me mawathe kũrĩa guothe marĩ no marũmbũyagie ririkana Mwathani andũ aku no mateithagie maũndũ-inĩ marĩ mothe kwĩna andũ me mabũrũri-inĩ ma nanja ũromaririkana ũromacerera ũromonekanĩra Mwathani Ngai na matikanariganĩrwo nĩwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ ũka Mwathani tũgweteire ũka Mwathani tũkwĩhokete ũka Mwathani ũtũiguĩre tha no tũkinyĩrie wega waku tũninĩre stress tũninĩre depression tũhe thayũ tũhe ũhoti wa gũteithĩka na kũgunĩka Mwathani Ngai cũthĩrĩria andũ aku Mwathani na ritho rĩa tha no mateithie Mwathani tũkĩre no tuonekanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe no tũrũĩrĩre mbahana iria ithugundĩtwo tũĩ na tũtoya thugundi na mavangaga ũmagarũre no macenjie narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra gũthaithĩka Ngai mwega na Ngai mũtugi ĩtĩkĩra kũigua mahoya ma andũ aku Mwathani ĩtĩkĩra gũtũririkana maũndũ-inĩ marĩ mothe ririkana kambuni ya Royal Media Mwathani ndameneana na kũrĩ we Mwathani Ngai Mwathani kuma chairman to Dr. SK Macharia Vasiamis Macharia na family tũrawe Ngai na Mwathani na mũmarĩithia na mũmatũria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ wega Mwathani Ngai ona nĩ ũndũ wa rũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Mwathani kuma MD wa Shira wa Rũrua rũgamĩrĩri arĩa angĩ programs director Fred Avure na rũgamĩrĩri othe Mwathani ona mahetwo nene gũtongoria ikĩro-inĩ itiganĩte ũmaririkane no meke maũndũ mega mũtongoreria-inĩ wao ona Mwathani atongoria Inoro Jeff Kuria na Benjamin Wangari ona ũromaririkana magĩtũtongoria Mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ wĩ tha na wĩ hinya aya matũthikagĩrĩria Mwathani ndamaneana moko-inĩ maku marũmbũiye no makinyĩrie wega waku no mateithũre hatĩka-inĩ iria marĩ Mwathani ũmahe gĩkeno kĩerũ kĩrĩa gĩokĩrĩra Mwathani witũ Jesũ Kristo Ngai mwega na Ngai mũtugi wongerere angĩ aingĩ Mwathani agũtũthikagĩrĩria nĩ wega Ngai nĩ amonjoithagĩria gũkũ matheremie umeke maũndũ mega na arĩa angĩ Mwathani ũmarehe angĩ aingĩ Mwathani monjoithagĩrie gũkũ rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo na rĩkumio na rĩambarario wega nĩ memerekeino na family cioro maririkana mũndũ rita rĩake no monekanĩre mangĩkorwo maũndũ-inĩ marĩa mothe maragerera wĩka ũguo na niĩ ndungata yaku na nyũmba yakwa nĩtũgũbataire nĩ wega Mwathani nĩ ũrĩ tha nĩ ũrĩ hinya tũtongorie tũteithie tũiguĩre tha tũmenyerere ikaraga na ithuĩ thiaga na ithuĩ tũranagia na ithuĩ no tũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe ũka Mwathani nĩ tũgwetereire hamwe na macio Ngai kwĩna mabataro andũ aku matũmĩte kũgerera SMS ya 22989 kũrĩa kwa X Inoro K kana Mũturu wa Mũirũ kũrĩa kwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai Mũturu wa Mũirũ blessed and favored kwa YouTube ona arĩa me diaspora ona silent listeners othe harĩa hothe marĩ Mwathani ĩtĩkĩra kũigua mahoya maitũ na mathaithana maitũ makinye kũrĩ we ũtũmenyerere ũtũhotanĩre ũtũrũmbũiye ũtũnyamarũre ũikarage na ithuĩ na ũthiage na ithuĩ na ũigue mahoya maitũ ikerio no mbere itũ ya mbere ya mweri wa December twane na ithuĩ na kũrĩa guothe tũgũkorwo ũgocwo na ũkumio na wambarario ĩtĩkĩra gũthaithĩka ĩtĩkĩra gũtũigua ĩtĩkĩra gũtũhingĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho amen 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 rĩu ĩtĩkia no wahingĩrio mabataro maku no ũkorwo wĩ hau na ndũraina na Mwathani na nĩ ũkwenda kũmũmenya ũkuga ũũ thutha wakwa Ngai mwega na Ngai mũtugi nĩ nyonete mehia na mahĩtia makwa waganu wakwa ũnjikaire o mbere nĩ ndoka kũhera na kumbũra tharia rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa gĩkuũ ũnyandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo kuma rĩu gũthiĩ na mbere niĩ nĩ ndahonoka na ndaumbũra Jesũ nĩ Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo niĩ hau hani wĩkĩre rĩĩtwa rĩaku ndahonoka na ndaumbũra amen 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 tũrĩra Mwathani thiĩ ũkiumbũraga Jesũ nĩ Mwathani wĩtheme itindo cia arĩa atendi ũhoyage mũno ndũkagĩkinya magerio-inĩ wethe kanitha kũrĩa Ngai ahunjagio nama ona to ũguo ũthomage maandĩko in Jesus name maũndũ-inĩ marĩ mothe rĩ Ngai nĩ mwĩhokeku twambanagĩrĩria nawe tũgathiĩ nginya Dithemba wĩ mwĩhokeku Ngai oh yes We mwehokeku, we mwehokeku, wetu ana
ndungata ya Ngai mũturi wa mũiro. Nikicoka gũkatĩra atĩ ũhiũ wakwa wa ng'ombe ona mbũri ũngĩongerereka, nacio betha na thahabu ciongerereke, ndikanariganĩrwo nĩwe Mwathi. Wĩmwĩhokeku Ngai, wĩmwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ, wĩmwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩmwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩũngegagia. Wĩmwĩhokeku Ngai, wĩmwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ, wĩmwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩmwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩũngegagia. Kwĩ mahinda ndanakorwo itarĩ mwĩhokeku, no tũrĩ hĩndĩ Mwathani wanatirika, ũnyonagia wendo mũingĩ na wa kũgegania, no kanjĩra ngatĩrire nĩguo tũtwarane. Wĩmwĩhokeku Ngai, wĩmwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ, wĩmwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩmwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩũngegagia. Wĩmwĩhokeku Ngai, wĩmwĩhokeku wetwana mũndũ wa thĩ, wĩmwĩhokeku ndirĩ ndona ũngĩ tawe, wĩmwĩhokeku wĩhokeku ta ũyũ nĩũngegagia. Wĩmwĩhokeku Ngai, wĩhokeku ta ũyũ nĩũngegagia. Mĩtambo-inĩ ya Inooro FM mũciĩ naguo nĩwo tũgĩ no tana, na tuthiĩte wega na mbere, tũthi na mbere na kuoka Mwathani na kũmwetera, twĩgũithagia thigũkũ njega ya kĩrĩthimathi ndũmwe na mwaka mwerũ wa irathimo. Na to ũguo nĩ wega kũrĩa gwa Viusasa ũingĩre kuo, kwĩna telenovela ibindi na rũthiomi rwaku na thenema, na nĩ atĩ kwĩna 50 mũthenya 500 kiumia milioni 2 kĩo kĩrĩa kĩnene. Paybill number ni 724177, account number ni namba yaku ya thimũ, wekĩra ciringi 50.60 rĩu ũgagĩikara mũtaratara-inĩ na wĩrorere bio ibindi kũrĩa gwa Viusasa. Na nĩ atĩ nĩ hĩtũkie nega telefoni BCLB license number 0000276. Tũrathiĩ ũguo tũrĩkĩrĩirie, na nĩ ngwenda ũnjĩtĩkĩrie nyũmĩrĩrie family ya mũtigaire Habati Karĩithi wa Macharia kana Mũisiraeli. Poreni sana mũtumia wake Peragia Muthoni kana Peragia wa Mũisiraeli, pore sana Muhesh. Ciana Jadi Elivrini Jo na Eri na macianirwo nake Manase Johni, mũndũ ũgwĩtwo Benisa na Masi. Poreni sana nĩ gwacemania Saints Cathedral mũthenya thaa 11 hwainĩ na mũciĩ Kareni. Ona Sunday kwĩna memorial service gwake mũciĩ Kareni. Sunday no mweri mũgwanja wa Dithemba thaa 9 na gagĩthikwo mũthenya wa Tuesday mweri 9 kũrĩa Matunda Kakuzi Murang'a County. Na rohurũka ũhoro Habati Karĩithi Macharia kana Mũisiraeli. Ona rĩa giothe mwena kĩana maithori Ngai amũririkane, arĩa arwaru Ngai witũ aromũhonia na mũtongoragie na mũhotanagĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe, na harĩa hothe ũrĩ ũgĩe na wikendi njega. Team Blessed and Favored ndĩrakĩmuona, ndĩrakĩrikania mũcemanio wanyu wa Sunday thaa 8 harĩa Homeland. Ĩni na mũkĩrĩa nyiti ũgeni inyuothe na Ngai akĩmũrathime mũkĩharĩria. Na ningĩ toguo Sunday ngahunjia kũrĩa kana ngakorwo gĩtungata kũrĩa PCA Mutero kũrĩa kwa mũtungata David Gige na mageithĩke mũno, no kĩgĩa na wikendi njega na ũtongorio no menyererwo nĩ Mwathani. Na rĩu arĩ na ithe witũ inyuĩ mwendetwo nĩ Ngai, ndamuneana moko-inĩ ma Ngai ũcio mwega na mũtugi na mũigua tha aromũririkana, aromũmenyerera, arotwarana na inyuĩ, aroikara na inyuĩ, arothiĩ na inyuĩ na atwaranage na inyuĩ, na mwĩkage maũndũ mega na motugi, naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtarĩikaragia ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha ũmenye Mwathani onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Na kĩrathimo kĩa Ngai na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru ikare na inyuĩ rĩu, gĩtwane na inyuĩ wikendi ĩno mbere itũ ya mbere ya December, gĩtwane na inyuĩ mweri wa Dithemba, thigũkũ-inĩ tũrogie mwaka na twĩtũrĩre rĩu na hingo ciothe tene ona tene. Amen, amen, amen. Njĩtagwo Bwana wa Inooro, ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ, na gũtangĩrĩ gwĩkĩre ũkatũkana na Sunday thaa 11 nginya thaa 4 kanitha-inĩ Mũhothires Gĩathires Gĩcunjĩres Mehiares Mategares na irathimo fu wa kĩmũrĩ kĩa Inooro. Ũgĩe na wikendi njega na maũndũ makwagĩrĩre. Shalom, shalom, shalom. Ngũririkanie ikĩhanda thaa
inyanya Jeff Muga wa Waithera ni egukorwo agioka na nigetha akorwo akiguthomera mohoro ma Inoro miaraho ma thaa 8 na njira nguhi na nigetha arikania namo Joy wa Macharia na Jomo wa Nyathira ni megũkorwo moka na DJ Maki George na nigetha mukorwo mukiihuria nie ni ndoimagara tukionithanio Sunday ukigie na mahinda mega. Bye bye. Hai Gai Muturi. Muturi wani smart. Kira. Haya Muturi. Woza brother. Ale uko smart ni aje. Aya na muka na ngeithi cia ruguru iria. Ora wekira uguo Muturi ugekira. Na muka uguo na ngeithi cia ruguru iria. Toroka na saiki watu goithia. Na nduri mwiki wega. Amutangiri kindu mwandehera. Ki? Iki ndu kiega. Mutu akure Mudi wa ai sama idinge nywa de mutu. Ayo mutu. Neni? Ka ugothi hari hajeri. Na meroni thaka muno. Uthata igima. Arafu iredia atia? Tutioi. Wathera muno muthuri. Thegio ne theraga ona riria. Wona wekira hiyo mutheni wathera makiria. Wona wekira uguo. Ugekira akora. Niguo. Ukarikio horo. Niguo. Thank you. You're looking fantastic. Thank you. Muturi atitira igongona handu tungiruma kana tuke kanitha no atumirwo kundu by the way. Ni atumirwo apostro. Ke? Muturi. Kirikale kana? Ndugataga kuria Kayore ni kuria attached parish. We attachment kamutu attached gutungata. Good attachment. Attached ri titogwo mu attached Inoro. Royal Media. Wathira Kayore. Ni. Ngai akugitire. Ni kwega iko ni kwega gutigana Nduberi. Gutigana Nduberi na G thatu. We atirere mutungatiri. We. No ni nyumurenda guthukiriria. Ni wethe guthukiriria. Joy darageria uguo. Arageria atia? Diarageria uguo. Na ite muno Friday. You talk to me. Oi ma gym. Niki? Wezi tisi andu a gym. Itagwo 2 piece. We wikirite 4 piece gana. Ate 2 piece. No ru kidubeli 2 piece ni tauni. Ikandikwo ni thayu. No anyita muthuri. Ndanyita mutumia. Ndanyita mutumia. Ndanyita mutumia. Joy rathukirie pajama uraciandika. Andikitwo ni thayu. Athokia. Tathoma haha. Andikitwo te. Hau. Tenemera. Thoma wega mutugatiri. Timera. Tijaba. Jaba ne ndui. Jaba ni nyamu ucikisha. Ne ndui. Jaba ni ndigiri agwo mundu. Jaba ndui niki? Ne ndui. Jaba ni energy drink. Jaba unless ujaribu. Na asa no ri ni ndui specifically ri. Siwache nikupatie. Ni food. Niambia ni food gani? Ni vegetables. Ndakiona haria mukinyeti. Na inakulagwa for a long time. Ari yayo. Na mtu atemangi. Ufai kutema. Ndio iria mukorwa munduritie. Sio hizo. Ngonya mwate mundu cia rari onduritie. Kwanza ukiongelea jaba unafaa kuongea na hiyo. Alafu natulia unaget. Unavuta. Alafu narudisha gepa. Jaba ipendi. Alafu narudisha gepa nyuma kama Jomo. Na hivyo. Ndio zishike. Ipendangi ati kelele. Haitakangi kelele mingi. Haitakangi kelele mingi na itakangi mtu anashinda hapo. Inataka tools zake, kuna tools. Iko na tools, iko na Big G. Iko na Big G, iko na meno. Njugu karanga. Atumaji pale. Atumaji pia. Alafu kalia kwa mawe na uwezi kulia Jaba. Na ukiona kuku huwezi tema. Kwa nini? Unaendelea kutafuna. Utafuna kwani inatokezaga rangi ya green? Hapana, na wewe unapotea. Ni gani hiyo? Uwezi rada. Wewe ujui Jaba. Simcheza chini basi. Naipelekanagi na ndukulu. Mcheza chini kwa nini? Kwa nini mnaniforce nikule vitu hazifai? Si tunakula juu zinafaa. Hazifai, azimapeleki vizuri. Na ndukulu unaweza taka? Azifai. Wapi? Wewe ulijua. Wenye wanaongea mambo ya dukuru wako sell. Hawafai kuwa wakiongea. Si ni bangire. Hapana, umepotea. Dukuru si bangi. Dukuru ni nini? Dukuru ni nini? Si bado ni hub. Ni nini? Bado inakuwa ni hub. Inaponya hadi. Hub yani hadi inaponya hadi nini? Kama enda upande. Inaponya magonjwa za kusahau. Za nini? Na hasira. Sio na hasira. Kuota vibaya. Huwezi ota vibaya. Kujamu na get. Hata unakaa fiti kwanza ukikuja kutupatia neno hapa. Na kafiti ama na kama nikiwa nimeweka nini mikono kwa mfuko nusu mrigoti kama Jomo. Unaona? Sasa mtushi nini? Sasa ndio unatumia wakati unapotea. Sasa mtushi. Nini mtushi? Anapotea. Unaona hiyo? Usiniite mtushi. Mimi ni muturi. Mtushi wewe usijaribu. Don't do that.
Unataka kuhenia ati Hiyo ni lugha inatumika tao. Unajua ngoja anaitamka vibaya. Mutushi. Unasikia ati mutushi. Mutuba. Ati maji tare mutuba. Sasa yes, chunga. Iza Josh. Oh, sawa. Sasa ni Josh na mimi. Ati Josh. Nani Josh? Si ni Josh. Ngome bwagza. Na mturi ya kuna. Ni ngome bwagza. Turi na yeye na jam. Ana lazima ni jam. Ukikanya mtu unakanya mtu pole. Politely. Hapana, ni hizo vitu zinaonyesha ati mnakanywa na nguvu. Wewe Sam hebu toka. Sam Mutushi. Sam toka. Wamwishi. Sam toka na siku nyingine usivae hivyo bila kola, ukuje hapa na kola. Tumesikia Wajaba, tumesikia Joy Wajaba, Joy Wajash. Endelea kukula time tu ya Gomie Bwegze. Tuagate demo koro nyone nywa koro. Nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ nawe. Onoro nĩ Inooro ũhĩge, ceceni ya ũndũire witũ, ona mburo kairĩte Inooro noyo ĩracina mũhu. Na kaĩ mũthĩ nĩ mũtare Inooro, Inooro, Inooro FM. Inooro mĩaraho. Amukira ngeithi ciakwa mĩaraho ĩno na gĩtĩo kĩnene ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM, matemo ma mohoro. Andũ arĩa mehokaga mawĩra ma ciĩbarũa mwena wa Kĩrarapon, Kajiado ya rũgongo nĩ morĩtie mũingĩ matũũra-inĩ ũmaiyũkagie, makiuga maita maingĩ nĩ makuruhanagio na ciĩko cia wĩkinaĩ nĩ ũndũ wa gũikara mũng'etho matarĩ mawĩra. Oho no morĩtie mahũrwo njeki na indo cia wĩra ta iciko cia tĩĩri na wheelbarrow gatagatĩ ka indo ingĩ ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Aruti wĩra a moko kuma mwena wa Kĩrarapon wodi-inĩ ya Ololua gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo morĩtio kwĩyandĩkithia gĩkundi na maheo certificate ĩrĩa ĩrĩkoragwo ĩrĩ kĩonereria kĩa wĩra wao ithenya-inĩ rĩa gwĩkũagĩrwo ta ekinaĩ. Eligor nĩ MCA wa Ololua. I'll keep a copy. Chief will keep a copy. We will have one copy for themselves to prove who they are. Adoya Neakue 50, registered are 48. And the next thing is that we are going to register this, wakuwe na certificate yao. Ndiyo hata serikali kama kuna ile pesa ambayo inatoaga ya kuinua vikundi na vijana na nini, waweze pia kufanikiwa kupata. Kũringana na aruti aya a wĩra, makoretwo marĩ na ihinda iritũ, kuona rĩmwe mũingĩ ũmakuruhanagia na ekinaĩ, ĩndĩ o makiuga manyitanire nĩguo kũruta amwe ao mũtondo-inĩ wa ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia. Wĩra wa moko kana wa njua kari nĩ ũthiaga ũguo kaga, na rĩu nĩgetha tũthondeke rĩmba itũ tũrenda nĩgetha ona marori marĩa kũrĩa mekĩra ithuĩ tũgakorwo na rĩmba itũ ya kũruta mũthanga harĩa kana mahiga kana ona wĩra ũngĩ ũngĩoneka harĩa wa gũbieka wa gũcimba mĩtaro ĩyo, tugakoragwo na ithuĩ nĩ tũrona wĩra handũ ha gũikaraga harĩa tũkahimbika gwĩkĩragwo ithuĩ wĩra itũ nĩ njohi hatirĩ bata ũguo. Rĩu nĩ tũikarage tũthete rĩmba itũ harĩa tugakoragwo ithuĩ mũndũ ona merĩ make hatarĩ wĩra ugakoragwo nĩ ũrona mutu wako. Hii leba hata ndio tuweke hapo kitu ya kwanza, kwa tunataka kutoa watu hapo upande ya ulevi tuwalete huku, at least upande ya barabara huko hakuna mahali wanakaribiana na upombe ama nini, lakini sasa tukiguje upande tunaanza kuitoa hizi. Kuna mwizi yako hapo, tunaguja hapo na mwizi haezi kuja kukaa kwa barabara mahali anaonekana kila mtu mwenye anapita. Kwa hivyo watu watuheshimu wenye tunawaheshimu. Mtu akitaka mtu wa kazi akuje hapo leba atatupata, aende mtu amfanyie kazi yake, na hiyo kila mtu atafurahia jioni. Ngĩribotera Inooro FM kuma Kĩrarapon wodi-inĩ ya Ololua Kajiado ya rũgongo ngetwo Wacuka wa Kĩarie. Arĩithia mahiũ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ marũrũnganĩte magĩtetia kũhamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wa rũhonge rwa ADC wa Mũtara, makiuga ithũno iria maraikaraga nĩ iramundirio mwaki nĩ arũgamĩrĩria mũgũnda ũcio wa ĩka 13,000. Oho nĩ makomithĩtie gũtahwo kwa mahiũ mao, makiuga marahithũkĩirwo ona kũrĩ na watho wa igoti ũrĩa ũrametĩkĩrĩtie gũthiĩ na mbere na kũrĩithia mũgũnda-inĩ ũcio. Gĩthui wa Irimũ nĩ ũrarũmanĩrĩra na ngucanio.
Arĩithia aya maugĩte kĩambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ mahobanĩirio ũtukũ nĩ maobitha a borithi magĩcinĩrwo ithũnũ iria makĩte gũkũ cia kũrangĩra mahiũ mao na rĩu no hathara maratara. Walichoma hata watoto ya mbuzi kwa boma, walichoma kila kitu ya watoto, kila kitu ilikuwa imeshemeka. Wameshika ng'ombe, ng'ombe yetu bado iko kwa kirasha saa hii. Na sisi tuko na miaka mingi sana tukiishi huko. Tulijaribu leo kwenda kufungua hiyo ng'ombe, tukaambiwa ile kitu mtafanya mwende hiyo kotini ikafungulie hiyo ng'ombe. Bado tulikuwa tunakubaliana ya kwamba tutakaa hapa na tujenge nyumba ambaye itatuzuia kwa mvua, sio nyumba permanent, nyumba ambaye itatuzuia tu kwa mvua, ambaye hiyo ni karatasi, alafu tuweze maugite makiria ma ng'ombe 800 iri na maofitha a borithi na nicio marurunganite makienda gucokerio. Amechoma hapa jana akafuruka ng'ombe zetu, hata ng'ombe zetu siko kichaka huko na amefungia zingine. Kwa hivyo hata mimi mwenyewe kari yangu amezuiliwa saa hii hapo nyuma. Hii shamba ni ilikuwa ya eka 63 na saa hii ile imebaki ni 13,000. Hii 50 ameenda wapi? Sasa tukasema kwa sababu sisi ni watu ya jirani ya EDC, tukasema hata sisi tunataka kidogo tubewe hata sisi tulisi. Matuko ya mao maumanite na gukorwo ati ni makoretwo makiriha kurithia mugunda-ini uyu na riu mararutururwo ihinda riao ritakinyite. Na hiyo kotoda inasema mpaka Januari tarehe 19 ndiposa sasa waamue. Sasa hasara ile tumepata ni hasara kubwa sana, kwa sababu ni sisi ni watu ambao si ati ilikuwa bana julikana hata na serikali tuko hapa. Na ukiona hii watu walianza kukomboa watu kutoka mbali, siko watu serikali Lumuruti. Kwa nini achaenda Lumuruti? Makaire honge ciothe cia thirikari kumateithia gucokerio mahiũ mao na mareko marĩithie runyanjara-inĩ rũrũ nginya cira uthikĩrĩrio no tuo. Akakuja akaanza kutushomea vitu na akasema hiyo court order ni karatasi. So tunataka kujua kwani huyu anatumia sheria gani ili aweze kusema hiyo court order ni karatasi. Tunataka kusema hasa Kenya wachue ni nini tumeapaktiwa hapa ATC na hii ni shamba ya serikali. Inoro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimo. Na macio no matamo nĩ kwamũkĩra mangĩona ciahanda thaa 9 cia mĩaraho. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũnga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.